Rĩrĩ thĩ yothe irecũrania ciĩgiĩ ũcenjia wa rĩera, bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na gũkinyũkia makinya matiganĩte kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũhũthĩri wa ngari cia thitima, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie ceceni ya gũcanjĩra ngari cia thitima Gigiri kaunti-inĩ ya Nairobi. You are all aware that climate change issues are becoming a big challenge, and we are all working together, and I'm happy that some of the multinational like Total are providing leadership because you know there is a challenge on fossil fuel. Minister wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra David Chilchil augĩte ngari cia thitima nĩ ikũnyihia ũhũthĩri wa maguta marĩa marutaga ndogo ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. You will see very accelerated development in this space of EV because you may also be aware that we're getting some 100,000 borders target by September. In light with our commitments on the Paris Agreement and in light of Kenya's commitments also to reduce our carbon footprint, we're already doing very well in terms of our energy mix, which is 92% from a dispatch standpoint green. Oho makiuga gĩthomo nĩ kĩrabatarĩka kũrĩ atwarithia a ngari na nduthi nĩguo gwĩthemana na mĩtino na mogwati. We want to educate them in terms of the hazards and the health and safety issues with respect to charging of this battery so that then our people remain to be safe. But the whole idea is to develop a network of EV charging units to go to Eldoret and different towns of the country. Ceceni ĩno nĩ ya kambuni ya wendia wa maguta ya Total na thirikari yugĩte nĩ kũnyitanĩra na kambuni ingĩ kũrehe ceceni ingĩ ta ici. Ngiri Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.